Thiko ya mbere ya icera ria munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ mwerekeirie nginya kaunti cia Taita Taveta na Kwale, kuria atabanirie mĩcemanio ya mũingĩ ũndũ ũmwe na kũheana indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria aikari a kaunti ici gwĩkũria kiwonjoria. Harambee! Ruto akĩhũthĩra icera rĩrĩ nĩokĩrĩire ang'ethanĩri ake a kĩũteti akiuga makoretwo makĩmũkĩrĩra kumana na mũbango wake wa kambeini wa kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩothe gwĩkũria kiwonjoria, akiuga arĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ na gũteithia makiri ma Kenya arĩa matarĩ mawĩra ona kana biacara nini cia kwĩnyitĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli na tukajenga barabara na tukaunganisha stima na hata TTI ya Matuga hapa tukajenga. Sasa nyinyi mnaniambia ati kupanga ili hawa vijana wapate kazi na vile kina mama watapata biashara na vile Kenya kutakuwa na pesa ya hawa wafanya biashara wasisumbuliwe na mashailok, ati ni kazi ngumu kuliko kujenga reli? Ruto akihinyĩrĩria ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũkarigicĩria njĩra cia gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ, ĩndĩ ti igeria rĩa kũgarũra gatiba na kũmba iturwa makĩria cia kũguna atongoria anini ta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũbango wa ng'ethanĩri yake ya kĩũteti. Mashindano ya mwaka ujao ni kati ya wale wanatuambia tubadilishe katiba, tuwaongezee mamlaka, tuwaongezee vyeo ya viongozi, na sisi tunaosema tusibadilishe katiba, tubadilishe uchumi kwanza. Maya nĩo rĩrĩ spika wa bunge ya Senate Ken Lusaka akuruhanĩtie namba nini ya andũ arĩa makoretwo makĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro cia atongoria kũrĩ ya Kenya hĩndĩ ya kambeini cia gwetha ũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte, gũkũ akĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kuoya kura nĩguo gũkanyita itemi harĩ gũthura atongoria erũ mwaka ũkĩte. We really want to appeal to our people that this is an opportunity, because this is the only opportunity that comes after every 5 years for you to get an opportunity to elect the leader that you want. So it will be unwise, or it will not help you to stand besides, after you have not voted or after you have not registered to vote, to start complaining about the government that will be formed in 2022. Lusaka arĩtie o hĩndĩ ya ũheani wa ngerenwa kũrĩ maseneta atatũ arĩa matugirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, arĩa nĩ hamwe na seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũtugĩtwo na ngerenwa ya Chief of the Order of the Burning Spear CBS, ũndũ ũrĩa akuruhanĩtie na ũtongoria wake makĩria harĩ kũhũranĩra kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Jokie ngatho kwĩ speaker wa Senate na president na munini wake deputy president tondũ nĩo maraheire ngerenwa ĩno nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ndatwarire wĩtagwo wa World Fund. Watho ũcio nĩwo ndarutĩire wĩra ngĩrwo meciria nĩ andũ a Murang'a, ũkĩhĩtũka gũkũ thĩinĩ wa Senate no wathi National Assembly ũkĩaga kũhĩtũka, no ndwathirire watwarirwo kĩndũ gĩtagwo mediation committee ĩrĩa tweteire ikare thĩ consider watho ũcio. I'm sure that this should not be the end of the road for him, that he should now even use this as an impetus to even work harder, to serve better his people, and for whatever else that he wants, I'm sure he should be able to perform. Wakere ni ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo one man one shilling motion. Motion hiyo yarĩ na bata mũno tondũ kwa mĩaka 10 ya devolution twahũthagĩra formula ĩrĩa yahotomagia Mount Kenya region. Ngĩng'ang'ana rĩrĩa ndĩrarĩ mũhũri wa mũcarica nginya tũgĩũka na formula njerũ ĩrĩa ĩrongereire kaunti cicũ cia Mount Kenya mbeca. Ngĩribotera Kameme TV, Njitũgũ Mwaura, Wagunya.